no ko na ka intimidation Aigera room ya dentist. you see abo gaikara hau nja Yes. na dentist all the ona ria utarekira mask marakora onacio na gloves Nĩ kwĩrangira. akura yes mzima Yes. karibu Nĩ kwaja rĩu wana komera gĩtanda kĩrĩa kĩa dentist ri no igua we very helpless acoke kumurike na gĩtawa kĩrĩ acoke kombatie na kung'aria inda Helpless. Toka kure ungwa Ndo koragwo ũng'arĩte ũguo. akugucia kiromo na glove Toka kwa gacicio karia gake waigo ria kuure ndwenda rihutio One. kaikia gacicio hi arithecage king Ndio ndo thikĩrĩirie. haura ndo mwira athiri akoraria athiri Ndũgandĩtio. ni gani ni hii uga tore hutagio iyo kuhutia hau the vein the nerve Oh my. ndomereri yo thia hakiri direct Very painful. asaka kwira hii nadhani the best option ni kufanya root canal or maybe we can do a crown yes we can do a crown or we can do a bridge yes there are many dental formulas Yes. and by the way dental procedures nyingĩ tikabagwo nĩ insurance medical insurance no ĩkũhe inpatient ya mirioni 2 no ĩgũkũhe dental ya ngiri 20 yes for the whole year yes tondũ ciconsideragwo cosmetic ine maũndũ mata mothaka lakini sasa we can do a crown Yes. crown nĩ kuga oko igao nĩ rĩa nyũku rĩ nĩ kuona rĩngĩ rĩkirwo kamũri ka titanium nĩ kuona rĩthondekwo rĩhane ta o ta rĩrĩa waciarirwo kĩ Narĩo. bridging narĩo rĩ okorwo rĩ nĩrĩo rĩa nyũku rĩ mekũrenga maya mangĩ maiganane merĩ manyitithio hau na hau ma bridge nigetha rĩrĩ rĩkorwo rĩcuhĩte no nĩ rĩnyitithio rĩngĩ Oh, iyo nĩyo bridging. and it is not cheap na he kĩndũ gĩtagwo dental implant dental implant rĩ ĩyo ndĩkagwo nĩ just any other dentist nĩ ndagĩtarĩ ta irũngu One. metagwo implantologist ĩyo rĩu rĩ ũhũragwo drill kĩni Haya. Kĩa igũrũ kana gĩa thĩ. na nĩ tũindo tũtũ twa dentist tũkambaga Mũndũ wĩ muoyo. kaingĩ rĩũguo acoka gũgekĩrwo kĩndũ gĩtagwo mũri wa titanium titanium root igego rĩu rĩgoka rĩhangĩkwo hau ũtũraohoragwo ta cethi aino gwĩkĩrwo implant is like a 3 months procedure ũraothiaga hakahingũrwo akohora agatwero Thathubana. indo icio kwa dentist nĩ imakagia mũndũ akũhingũrĩra ũũ nginya wĩ mũndũ wĩihũragia nĩ mũragia atĩrĩrĩ aka nĩ gaki Tũthangĩtwo hau tuothe toolbox. aka nĩ gaki kero hiyo ya kung'oa meno but tunakuanga tumeweka mtu anesthesia wangia tunang'oa hivyo uko nginya kanyundo gatindo kajo kamuria tutarimbo tututwaki meto indo tumakagia mundu wacha kwa kilo kaya bukaya kagucagia mata katiri akiamba hau da ngwa mudama athecwo haha ya anesthesia na megi cindano kinene ũru na ũtuĩke rĩu that is just the framework gathecwo Iyo rĩu nĩ kũgandio. Gaikara hau ũkaigua kĩromo ta gĩatuĩka kilo 90 Ũrĩ helpless. You are now numb. Iyo ĩtagwo rĩrĩ ĩtagwo local anesthesia kwĩ local na general na general rĩ ĩtere rĩu mũndũ agonagio mwĩrĩ rĩrĩa agũthiĩ theater no local rĩ ĩkoragwo localized hau rĩu ũgĩtumwo handũ ũtemetwo ũgandagio hau
ugikirwo nyamu ici mwikiragwo citagwo atia no plant iwandagio iyo ni lo riu no ihuthikaga ni dentist koguo ni ureigua haha no winyite uguo wigue no haha hau arerutira wira ri ni hagandu riu hutagia weka arithoeta kuritwa okay riu akanjia riu atu drill twake when raigua ruo no naigua ni kuranunga kindu kirahia okay imagine ni gori aku arathegetha asikale hura tumai sasa leo kero yatema hapo kaina wena yo ni anesthesia no urihota gutua mata ugitua mata wena anesthesia ri uthia uthweka na wageriru wake wa magego it is very expensive wow na kuri andu magekira iria cietagwo braces yes no ndirathoma kaundu na muthikiriria braces nĩ ici ciekĩrĩtwo nĩ top hĩndĩ ĩngĩ cio nĩ cia alignment ya magego baby top nake well she's a chair lady of her own class braces they are not cheap nako top actually wekĩrĩtwo braces wega ireti cia haha yes cia waya iria engineer Ibrahim auga waya kia magego nĩ mbia cigana yakagĩra kĩndũ merĩ ma 50 250 shillings that is very cheap 1000 deposit yake ria juja farm broti nĩ broti matu ya dhahabu ukohwo kanua thabaini ya kameme kayo ka muingi ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri mũthikĩrĩria